Icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ mũingĩ gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo mamũkĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mimi nataka niwaeleze, mimi sio mtu nimekuja hapa jana. Urafiki yangu na watu wa Kirinyaga, urafiki yangu na watu wa Mlimani hapa haijaanza jana. Ni urafiki wa miaka nyingi. Ni urafiki ambao tumejenga kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Na mimi siwezi kukubali ati mtu mmoja na fitina na ukabila na chuki akuja anitenganishe na watu wa Kirinyaga za nyinyi. Hii serikali tumeunda. Si mimi nimeunda hii serikali na kura zenu? Si nimeunda hii serikali na kura zenu? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu nisahau ya kwamba niliunda hii serikali na kura zenu? Ama mimi ni mlevi? Ama mimi ni mgonjwa? I know what I am doing. Na mimi nataka niwaambie mambo ya Kirinyaga hii isipoenda vizuri, mimi ndio nitaulizwa. Hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa ceceni ya ũthondeki wa mbegũ cia kũciarithania mbũri mwena wa Ahiti Ndomba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gavana Waigũrũ orĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra President William Ruto nĩguo gĩcigo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Acha nikwambie, Mount Kenya lazima utendee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground. Mimi nakwambia, tulifungulia tu Facebook hivi, tukasema uko ni Laikipia, tukasema wacha tuone Meri kutaenda vipi. Nikaambia watu wangu, hebu angalieni runinga, msiniangushe na mothe motinago ili adwaito. Waigũrũ augĩte mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra President, arĩ kĩonereria atĩ wendo wa ũrĩ thirikari-inĩ ĩno ona thengia wa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Na mawatĩkĩra atĩ tũthiĩ opposition ĩkĩinde mwĩre andũ aitũ tugaga ona mũndũ mũũgĩ ndarĩ mũhere wa andũ, ndarĩ mũhere wa horo. Mũndũ wĩna maitho nĩareka atĩa na wĩna matũ nĩareka atĩa? Waigũrũ ongereire atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtikũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa atongoria amwe makoretwo magĩthingĩrĩria, akiuga makoretwo makĩheana ndeto cia maheni ciĩgiĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Tuendelee kushirikiana na rais, tushirikiane na serikali kubwa, tulete maendeleo. Na maneno ya uchaguzi ya 2027, yeye mwenyewe amesema tutaangalia kazi yenye amefanya. Kama itakuwa Wera Warie, tunajua atakuwa na express, si ndio? Ceceni ĩno ya Ahiti Ndomba ĩtanyĩtwo kũguna arĩmi a mahiũ na njĩra nene na to kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, ĩndĩ nĩ bũrũri-inĩ wothe. Asante sana Mheshimiwa Rais. Pia Kimbimbi kuna soko. Pia kule tunaenda sasa Kagio kuna soko Kibingoti, kuna ile ya Mukarara, na pia kuna zingine ambazo tumeongezewa. Tunaweza sema sisi kama watu wa Kirinyaga ati tutatoka kwa serikali tuende upande wa upinzani, ate mumethirikari ne mozi opposition. Kũrugũrio kwa waki wa thoko ya kĩrĩu mwena wa Kagio gũgĩtanywo kũguna onjoria na njĩra nene. Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrogota makĩria ya 300,000 o kiumia harĩ igoti. Rĩrĩ thirikari ya kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩkĩtie gwaka na kũhingũra thoko 18. Kimbimbi umetuongezea soko. Mimi kwa serikali ya kaunti tumejenga soko 18 na pesa za kaunti. Wera ni oraria kana doraria? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Naseku wa Kahũngũ.